Hari, dike keri di kana mo na hede dali na goko logo goma odo magi da ge kire dikio e. No ya mo odo ekire. Hari, dike kana de ekire. No magi ge kolo me hari. Taba dali ne mo ke to adere riaki. To adere riaki da isi demu yo. No di lagi dike na ihe nya. O ke to adere riaki da isi. Ne go to ki kana mi ake ge tam miro go etada to ne de ne go go de ge etada to igoro wele ade na yo. O ke to adere riaki. Kolo de na gato no hadu ge go kone gara ri. Ne go kone. O kolo wa dire ri. O na ni di akori ri. O na yo di oge. Ne je mo di a dali haru mo sala wa bi asiga na. Mo di wa bere. Dali hago giri komi. Ino ni Tempaya TV jorua siaroriri uhoro waku umuroreri wa Mushera TV Perisbudia TV na Tempaya TV ni ndagyo ko ringi jitagwo Joe the Big Boss na ha tukina mugeni wa mwa nyamoki muna rikiebe akiyari uhoro waku mambo uko fiti atweta the big k the big boss nini usia kai sawa na nje jitagwo Munyeki Munyeki Sonko the second ndikikira gothe kia mundu jitagwo Munyeki Munyeki Sonko the second modo wa bere kuria maisha na kunywa gathubuka maisha mau niwe eta maisha wega pio na gathubuka maisha mau ri bado nganywa ukanywa tatunete ri kamwira tukiambiririe urire ku ni ndiri okuo ni bururi uyu ni munene wa bereria na guko turukana ri urikirire na guko icioro koguo ri ndiri oguko bururi ni uyu ni niko tu kindu kirege tumatuke haha ri industry ni kuina iguthaine ne industry ni oyo the no gina ya na ucheshi ni gukorwa tin tutigetwo ni umwe witu letagwo Mwalimu Stano ndugu yaku na Mwalimu Stano irahanaga atia mundu gwitwo Mwalimu Stano kana Stanley Mugai ukuringana uria tukimwe guku tumanitie nake kunene nie ndamenyire Mwalimu Stano 2014 mwaka wa 2014 hindi iyo ndari mutambo-ini wa Coro FM nä okaga na tå kamwä ka interview ya comedy ndä o nä guo ndanjiria kå menya haiya kwä må ndå å ngä wa gwä two banana tondå niä ndä kä rä wa banana nä guo ndamenya haiya kwä må ndå å ngä wa banana onake wä kaga comedy o taniä tå gä gä thiä tå gä kä aria tå kä menyana 2015 nä guo kä heo gä ake rä u kä u må kanire rä u wega nä å ndå wa nyamå ä gwä two central comedy ngweciria ingä nä mamä å ä harä a nä mathekania ma na rå thiomi rwa å gä kå yå hau nä ho amenyekanire na må ndå å gä two Mwalimu Stano å ngä athikä rä ire jokes ciake å tarä må ndå sharp haha å guo ndå ngä acinyitire tondå nä må ndå å rä a soft spoken nä andå arä a maragia rä u kahora ndarä na ihenya joke yake amä twaraga kahora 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 nginya ä gakinyanä ra twä kå rä a central comedy rä ngä nä ahå ra joke nä nyuä mwetereire rä ngä må theke å gakora andå matheka thutha wa kä ndå ndagäka ä mwe nä guo rä ngä yaingä ra ya kå hit haiya na må ndå å cio auga atä a koguo nä endaga må ndå matua må no rä u ndaiga matua rä ngä nä mekuona ta ndaria å ru no psychologically å korwo wä prepared tondå jokes ciake nä iria ciä harä a thä iniä må no agoka mä rutä te o rä mwe tå gä thiä rä u tå menyanä te rä u nake kahora å guo kahora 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 akä anjia rä u gå thondeka tå short comedy rä u tå tå twake nowe nä we no agä akä ra må gambo å ngä wa gå thekania cietagwo thigithigi cia Mwalimu Stano I think I was the first person na korwo ndirahä tia gå thaka må tambo-inä wa Coro FM atå rehire akä ndera ä cd-inä na ngä thiä ngä upload na ngä anjia gå thaka ndicu-inä yakwa canåka kå between thaa inya nginya thaa må gwanja ngekä ra tå nyamå tå u kå u thä iniä ngekä ra na andå magakenio må no nä tuo makoria ä må ndå å cio nå ä må ndå å cio nå ndiamenyaga atä kaå ndå gaka ndä reka nä gagacoka gå ka kå mwoya thutha-inä tondå niä ndehera må tambo-inä wa Coro nake nä aingä rire nginya ndagä ka ya kå hurå ka gwake arakoragwo akä rehe thigithigi cia Mwalimu Stano må tambo-inä wa Coro FM wega må iå rå o å guo wagwata Coro andå aingä kå rä a mamenyera Mwalimu Stano nä må tambo inä wa Coro na wanakä ruta wä ra kå u uhuciana ona å rä a arakä riretaga na aruti angä a wä ra kå rahanaga atä o ta å rä a ngugä te hau kabere Mwalimu Stano ararä må ndå må
kiri leke tu tita idu ko me dia taru nie nie ne de ke hele hele muno no Mwalimu Stano wa thimwe no ri ungi a jokes ciake ni mundu ikindeire ona mungicemania nake bara ona mugeithie arari ayu kahora ndari na ihenya kuguo ri ni hinya muno magirokira mahitania na mundu ni hinya muno ona gira gura ni mahitanitie na mundu we mwahitania nake we ni we muru ti Mwalimu Stano mukiri muhoreri mwaria kahora na mundu munyiteneri na ndu ona nturathi ya kundu magongona ini tukaiga twi na Mwalimu Stano akiga ihe nie dikorogama tukamuria niki ehe ta ni gukorwo e hari athi arugama hari akurugama kugeithania auga nie jitagwo Mwalimu Stano makaba makari kwa Mwalimu Stano no agweta kiugo thigithigi cia Mwalimu Stano adwothe makarirate riu na comedy yo yake no wewe mwenyewe blood yake ale me make come market ala me thondekete na kanyamuka ya gwetwo thigithigi cia Mwalimu Stano na tondu ni jiru he handu urorete kuguthuka mwena igongona ringi muragibanga hari na kaskada kuri we the chigoro yaku to ruga akiri murata wake wa hakuhi wa Mwalimu Stano niki ungienda ati kunangira miaka 10 iroka ngumo ya Mwalimu Stano ile ho ihoya riakwa ona muno ni gwi thirikari oko ku ihe ikire gwi itiganeirio ni hu ici cia comedy to du igwa handu ati hena sako ya comedy kana ka igwa andu maranyitirira ihe ici to ri igwaga aini mena kiria ya music copyright ithue ni uthiaga ukarita comedy yaku kana ugathi ukahora stand up comedy tayo no njuke ha ugo tayo hari ya nyuma guthe comedy he mundu ngeuma na kindu gwitwo video hau uguo akoyaga video agathi agagatrendithia we mwenyewe we akona bia no ni hatira handu ndiratho ndio ndio koko ya tolone rabia ni kundu gwetwo YouTube ni no kundu tungiteithikira na tuthondeke content tumitware ku kuria YouTube ni yaga hau uguo tutumawira ma MC failure to that hatira handu thirikari ngiuga atiriri na uguo niguo ihoya riako riria ningi hoya oko nita guko kiamba banana yes sub county ya kiamba guthothe ku handu ayuthi aya aito anini tu kwina tumwe mustano muto nini muno twatigwo tondu ni aramentaga andu ange aingi mangiuka mamoyo na omonereri uria mangitwarithia niguo kiyo giki kia Mwalimu Stano gitiga tuike niwe na niwe na nigiathira na wakigweta aya andu arakinachaga guku county ya Kiamba ni tuonete kwina hiyo nyingi wi ho kajim eho Mwalimu Stano akiri oho aingi tangihota kurikia kumagweta thaici inyue murugamite ta gurufu yo ndakigweta ni to ituka hari ngina nyumba ni mwakiuga ni gukia ku ni ati ngi mungenda kuona ati hena Mwalimu Stano ati thuna yake ndina kihuka uria tureka ta to ni ari na production yake na ni kuri andu aria arathakaga kana aria marathakaga nao acio riu ni tureda kunyita turore kana kwina mundu ugikorwo na azendio ya Mwalimu Stano nake tumue tondu production yake ni nene na ni kuhota arai na producer wake ura mu producer we athi athondeka tunyamu tu uri kwina producer so turageria gwetha producer ucio ati we atiriri mundu ngi aria othe maraciraga na Mwalimu Stano ri aria Mwalimu Stano marathiaga nao magongona-ini na kiria ri no ungi tungioya ucio niwe twina bata nake tugerie gukiria thuna tondu twakiuga mwana wake ri kana gake karia gakuruke standard 8 kuguo riu ucio tutingiuga ati nitukwanjia riu tari kirathi-inĩ nĩguo tũmũtware rĩu mwena ũyũ ũngĩ no twende mũndũ ũngĩ ĩtwa rĩa rĩu ndĩraiga niĩ Munyeki Sonko harĩa niĩ nyumĩte na arĩa rĩu mokĩte rĩu tuoyetwo tũkoywo tũkoywo tũgakinya haha ũguo ona ithuĩ nĩ twĩhĩtĩte tũkaiga togwaka tũgwaka nyũmba ya bamĩrĩ yake ĩtondũ bamĩrĩ yake nĩ marenda rĩu nyũmba to nyũmba nĩ tũrenda at least kũgĩe na mũndũ o thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo rĩ ona kũngĩonekana mũndũ ithuĩ tũtingĩthũra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo mũndũ ũngĩrehaga kĩndũ thĩinĩ wa mũciĩ wao tũke tũmũnache rĩu kahora ona kĩngĩre thĩinĩ wa production ĩyo ya Mwalimu Stano na tũkĩrĩkĩrĩria Mwalimu Stano mundu gwitwo Munyeki Mwalimu Stano ona thaa ici atumia mahaha makĩaria tondu gũkiuma na rika rĩothe nĩ mũhoha nĩ mũndũ ũtararĩ na mbara ũciothe na nĩma nĩ evident tondu nginya social media kĩndũ kũigwe na mbara nao ena kiki nao kaũndũ gaka weta we ũngĩkoya atĩa discipline yake wĩra-inĩ nĩ kaũndũ ona niĩ ingĩtĩra na kaundu ingikenera ona ni ati gutire thigithigi ona imwe ona guo na ciitaga thigithigi cia Mwalimu Stano ona agiciitaga thigithigi we muturiraini wake ndurari na thigithigi ona hanini ni undu wakuoerwo na njira njega muno ona we wi hau uguo ona comedians aria angi me hau tita ithue ithue riu twakiambiriria riu thigithigi citu riu ni ciumukanitie na no kori ngi uguo niguo riu nie ngiumbitwo na ningihoyaga muno mathiko-ini
Ona yo thio gethe kana tiguo no kanie ta korire iria tena cio tinie jethete ona we tugithie wethe ciaku wagiuka korwa mathikoini bena adala mathia korwa mathikoini ri mundu akiraga agakira ngahatiririo ni mwiri na munyore wa mundu ndungiuka hindu ndi muhatiririe ni mwiri munyore ndungiuka no riria ngatumbukana itange mwita sadao njukira ndi murume kana ndi muhure ruhi niguo aroka kwanjia kugia aria me hau uguo tafadhali akorwo weho ni weyumiria thaici uke tucire kana ni atia uke tucire wakora itari ona kiri umirio na yo gethe cia wakora dina tuo ri tugiciana aria meho akorwo tugugikara kuigana ri maki ni we mukuru kimonagia kwa kiria gikuru gitagwo maki yagitekera mugicie ri ni niko kigiria Jadi kau kiri apa nama ini? Tuk kira kau kiri dia mudo gitu Munyeki. Project dia ini nasi okan abdo mage kau nyita ha mudo ada gue follow mudo aki ku menyada isi agi ukur ha. Ah ni dewa mabir mage. Mage muno. Nedu tagawe la MC. Oi kau wena iko gona wiha uguo. Ah no wede gue kenio no wede gue keneri adu aku. Nani juga dia mago gona mawade. Oh no gue kau wena my brother. Nani no gue tiu nemu tumia waku. Nani ule ada komute. Please, jeta kolo DMC. No mono TBA iliora negera. Ii, TBA, nina kolo kirea ola atene kirega joe. Ii, kuko ma MC diaga mwode, uke kolo wina igogono hau, rio de, wina kamwerezo, wina hiki, wina odoni, no ujite. Kuma hau uguo, nene da gia gulwe. Kalau yang dulu dia gagal, no, karena we nabu sini, dia boleh ke mabe mahole dia hawa banyak demam lagi. Nene awak deputy president, untuk kau yang nak dari kira hawa. Kalau we nak gagal, ni dia dah gagal sih gagal. Nene joko agasi gagal, nanti agasi dia. Kuma hawa gua, juga siogi. No, juga siogi. Aku kalau we hawa, nene mahole kawasera, nene na fair nige. Ugeda kwanaga na no eta kwanaga na nie ndiho no ko ni na fea nyinge no ndumangire ii no ni no ndumire fea nie ndigo adiguka ni nguka ii wendo ri afea ii nie ni nguka ii ni ngo tondu miakere ya kire andu ari metago hit and run ni athirire ii riu ni hit and run riu ni hit and stay riu ni ithue ni hit Hit, you are the one to run. Muhoreri, ohare hore the erorera channel in the video, no? To akiuga ni gatho cia mwanya muno ni gutwirorera, no? Kamwiro kiumirite ri na gitio kinene. Kana mwa akeha ha thikandikitwo subscribe ge ka ri diri, kahihinye, gakie, buraki. Otogo wakigua twina Sonko. Munyeki Sonko the second, mutaboino wa Facebook, no thio ujethe hau uguo, Munyeki Sonko the second. Mwena wa TikTok no nyonaga ta TikTok ta ri ya muhiraga wa cera muno, no ujethe hau uguo at Munyeki 1 ni tokwaraneria. Ni. Kamu nak gerik kiri dia? Dia kan aku bakal horia kamera. Horia kamera. Atere. Nih kalau hau. Nih kalau hau. Wah, oh ya kiri lagi orang dia tak kuat ya. Kiri. Atere. Kalau bukan kalau aku kiri, karena kiri karena aku kiri, kalau tu tu nombor dua fulan. Nyebo ni nige. Ida si anak ni. Ya no, hello bodoh dia leh ni. Jigu agak gorak aku. Ege kena mono. Lo mudo gue tu gojiru amu siri. Lo tak gua mui namuri. Mui namuri wang gorak aku. Gai wanyi namore ire ngoro Dukanareke ngoro iname Tonduwe nowe ituge siayo Dukanareke ginye muisho One, lo diya gogo Lo mudo gwe to gojiru amo siri Eee, mwono yugi wa adashi, no you are favorite Favorite? Mwono yugi, neige
Ningi muno muno na nzona hari walorete. Reke tuigwe ha mundu ha uroria kiuria kituigwe. Ureko. Turi hau ha muina murire. Ukona rwimbo ruta rwahuthirwa uguru. Ndagĩka-inĩ ĩno nĩ marakĩhũthĩra tondũ nĩ ingĩ ainamũri ĩyo nĩ ingĩ no niĩ ndirari ũhoro wa ainamũri acio a gũkũ thĩ ndĩrari ũhoro wa mũinamũri wa ngoro ĩrĩa ĩinamĩte ngoro ĩyo ĩhatomete ĩinamũrwo niĩ ndiraria na nĩ ũrangua ũru mũndũ ũyũ nĩ agacia ũhoro wa mũinamũri ũyũ ũngĩ aca ndirari ũhoro ũcio ndĩrari ũhoro wa Jehova ũcio ũinamũraga ngoro ĩrĩa ĩkuĩte biũ Munyeki na tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria wanakorwo wĩ nginya Redu ni nguo na wakiruta wira mwega muno ni andu ariku eri utamburite mwene ni wotangathi kana wotangathi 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 oko he mundu ndamburite muno muno riu aria memwe kejaria na aria memwoyo ni mundu gwitwo the first Maitoa County ya Murang'a gwitwo Sabina Wanjiru Wacege ngĩingĩra mũtambo-inĩ gakaga ngĩingĩra mũtambo-inĩ wa Shore FM nĩwe warĩ mũnene kũu ũguo na nĩ anyitĩrĩire na njĩra ĩmwe nene mũno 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 nginya ngĩtuĩka rĩu nĩ ndakinya harĩa ndĩ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Mombi Jane Mombi nĩwe warĩ head of station ya Shore FM rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo ngĩthiĩ gwĩka interview ndakorire macerebu angĩ aingĩ mũno nĩ rĩu ndauma na gũkũ banana marigũ-inĩ atĩ nginya fair nĩ kũhoya ndahoire ya gũthiĩ wĩra-inĩ na ngĩgĩthiĩ na tũgĩka interview niĩ message yakwa ya mbere ndatũmĩirwo nĩ Jane Mombi ya kũnjĩra ũcoke thaa kenda tondũ tũkĩra interview rũcinĩ ngĩnjĩra ũcoke thaa kenda niĩ njĩtagwo Jane Mombi head of station Shore FM na kuma hau mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia ũcerebu wakwa rĩu ũgĩũka ũcenjetie nginya ndagĩka-inĩ ĩno ũkĩwanyitĩrĩire mũno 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 mũtigaire wa marĩ mũndũ mũmũ nĩ anyitĩrire na njĩra nene mũno mũno kwanja ũhoro wĩgiĩ OMC tondũ no menya rĩu akora guru in MC magongona marĩa mothe tũrathiĩ ma coro akangucia tũgathiĩ nake akanjĩra ĩhĩ mũndũ ambagĩrĩria ũũ mũndũ ekaga ũũ rĩu nĩguo ngĩgĩa confidence tondũ ka MC karĩa ndarutaga gũkũ icagi-inĩ na ka MC ũrathiĩ ũkanengerwo 300 hĩndĩ ĩyo 300 ũkona me maingĩ mũno rĩu nĩ waingĩra harĩa ũguo nĩ wakora mũndũ ũngĩ rĩu ũrakomenta na gũkuonia ĩhĩ ona 1000 no ũrĩhie 1050 no ũrĩhie niĩ event ĩrĩa ndarĩhirie mbia nyingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo wa maĩ ndarĩirwo 70,000 nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo the rate wa maĩ mũndũ mũmũ ngiri 70 nginya ndarĩ hakuhĩ kũhoya rũtha wĩra-inĩ ĩĩ nyinũke rĩu nyambe ngĩrĩ indo ici ngĩrĩ nyingĩ no irĩti igĩrĩ hau he mbia icio irĩti igĩrĩ itiatigarire irĩti cigana nĩ twacinyuire cia maĩ ĩĩ twagũthire irĩti cigana ĩĩ handũ twarĩ rĩu na wa marĩ na kĩrĩa nĩ gũkena mũthenya ũcio so nĩ ngenaga mũndũ ũgwĩtwo Martin Ndungu wa Kamande arĩ o mũtambo-inĩ wa coro thengiũ mũthuri wĩ wa goro mũtũrĩre-inĩ wakwa Martin kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ wa goro rĩ ndaingĩra coro na ndekwa interview rĩ harĩa twekagĩra interview rĩ nĩho aikarĩte rĩu mwena ũyũ ũngĩ ithuĩ tũtirakĩgĩra kũrĩa production rĩu we rĩ ehandũ aikarĩte rĩu arũgamĩte nĩ ithuĩ arathikĩrĩria twauma rĩ twanjirie kwaria nake rĩu hau ũguo ndagĩka cigana ũna Ngai wakwa akĩhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Martin Ndungu wa Kamande akĩrekia thĩ ciringi 600 ngĩcikinya ngĩcikinya na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai arĩ o Ngai na ngĩra mwathani nĩ wona nĩ ndĩcikinyĩte biũ angĩkorwo nĩ kwenda gwaku ũhe hinya wa gũcioya harĩa ndaikarĩte harĩ na CD ici cia aini rĩu namenya rĩu harĩa ciigagwo hau ciigagwo rĩ rĩu na niĩ ndarũgamĩte haha ũguo nĩ ndagũthire hau ũguo na CD cigana ũna ikĩgwa na Ngai akĩndeithia kũinamĩrĩra kuoya kĩ CD icio hau ndainamĩrĩire tiho ndakĩoeire nĩ wandeithirie mũno magana mau maku matandatũ nĩ mandeithirie nĩ matũmire nĩ ndamwĩrire by the way nĩ ndamwĩrire thutha mũtheri na nĩ njoketie na njĩra nene onake nĩ oĩ tondũ ona ũhiki wake ndandĩhire onake so mũthuri wĩ wa bata thengiũ mũno magana maku matandatũ matũmire gwakwa kũrĩ yo thikũ inya mũbururizo na ngĩona bĩa no maitũ nĩ andeithĩrĩirie maitũ wa maitha akĩnyongerera icio ingĩ cia gũthiaga wĩra o mũthenya na gũcoka o mũthenya na gũcoka nĩ njũĩ mũroria ndarĩhagwo mũcara wa mbia cigana mweri wa mbere ndarĩhagwo 10,000 mweri wa mbere ndaingĩra ũguo ndarĩhagwo 10,000 mweri no nĩ ũndũ wa kũmeha hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrarĩha bĩa na nĩ ndĩranyua tũconda rĩu na kũu ũguo na nĩ ndĩrarĩa ranji rĩu na kũu na no ũrakena
na ihe no ndiragikenia ita ndu ari angi ah na no twaka ti kediga kuga hau guo to ndira menya he handu renda guka na diguka ukahona ari renda ko ehe mega ehe So, no new doa comedia. Ah, can you go to comedy industry? If a taraga modu or comedia, comedia, Nene Domedia, where you are bere, where you are carry, where you are gatato, Guinea, where you are nana, where you get it. Mweli we nana mweli yere ni gwalu dahi we hedo ni gwa daka gari kome dene tu kome tu wadake kaidano o mudanyo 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 tu gari yuka madama ige ni gwalu dahi iluo shu mweli igere mweli we nana ya gokaka kumada adita siyo tuko ginyada ikumine mwe officially hedo ni gwa kwale na waga githiwano kia masu gwa na marigu oko no lili kaneri hede yo ni gwa kuda siyata lago Mweli gere mweli we nana niguo kuda ciataragwo ithu ni thio riu twatangathagira ndu cigathio na cirathio na twaguthwo katiba ne yagwa ari atwakire mwena wayo ne yakigwa ka ne uguo riu ni thio twamitangathaga kuma hau riria twamiambiririe mucara wakiambata tukanjuria wokire mbia cigana na ngai agituwa rio ngai na ngigio rugari wa mbia ngigio rugari niguo niguo na menye wina rugari wa mbia he maundu mangi mundu agiaga no rugari wamo mwathani agocwo no rugari ugigiuka wega bi ugiuka wega biwo maria mothe makihanikire ri ngai agituwa rio ngai ario ngai na kiru gingi kino ngohetitie muno no ngohetitie muno ngiuma haha ite kugweta eh hindi wakirite na ugagituika munyeki kurathi uno no Oh no, what ya? Oguo gwagitwikite. Ndiera gutindangi gweta. Tohata riri, tohata kunura kironda kiahonete. Kiau. I no kuga kia mukia mwiroreri. Na ikoro, na ikoro ndukio nie to njuri uronje ri. Ni ni shot ndiera kuga atiri. Na ndi gwatwikite. Munyeki na siasa mwiha kwa haha gwathirite. Siasa ri, siasa ntwa sihura wega. Kuma 2021. Ado makiwa no agwa. Asa wabere ni dialoga mete heva ta komera candidate waku ni dialoga mete 2021 gwa dabere iria campaign goko kiaba na kawaji konya kingirire neguo kuma hau ngithie ri kwe governor ni dekagera muheshimua our cs wa trade muthenya wa umuthe honorable moses kiarie kuria niwe dekagira campaign na kwaria mari ni ndugaga we ni waraiga ni agoire ndagoire ndagoire ndu governor na siyezi no munene oh sawa yeni ucho no na no he's my boss up to now ginya dakika ine no ni munene wakwa gataga corona gakinyite ha hoguo ne hinya wa beza cia mbe hinya wa beza cia kwa na no he handu kwe ta tugione kurikia mama tondu story tu tingi na tu gwetha muthenyo ngi ha ruga ni wendagia nguruwe ni uguraga na baya uira tu tina kiheana na baya thimu ni ndi meheana ga tondu ri wona ndaga komeheana no muri miona na ne huthu muno na wa mioya oko ni irumi uke nacio na ni ndi cio ni ndionagio oka nacio ni ndi cio ni ndi cio oka na njira ya thayo ma demohono kumothani agocwo namba yakwa ya thimu 0728 6548 65 0728 6548 65 diena wega tukonana muthenya ru tututere tangi wega ni nie ndirathie na wega ka ni we wakora ni wakora ngi ni nie ithuo the person tugithie aya we athie na wega na we thie na wega ndigona wega ndigona wega oh iwe gida yende ange muroreri o hare hotho werorera ni thayo ni ngagitwo jo the big boss Empire TV, Jorua, Shiaro Rere.